Matongoretio ni John Wokabi. Aikari a Juja riu marenda wona ndereti ya kwagura mutongoria wa bururi William Ruto yatemanio bunge-ini ya bururi. Abunge othe 12 a kaunti ya Kiambu gukamenyita mbaru makiuga ni arahitirie kuiga ugima wa mwiri wa Akenya hatikaine. Omenya kwina jesi kwina ciana ciku cia thigari icio na ni ku riu America maratwara ki andu aria mahutetio ni ibora. Uhoro ucio ni uhoro turakarĩtie muno na no twende kinya andu othe Kenya to demonstrate kana ngoti uguo Kasongo parliament ithie imenye ureko ikumuimpeach. Aikorwo thukuru ni irakihia tukakia ngari cia kuhoria mwakire murimu niguo tukuhota gukua ni hau nie no nyite baru abunge mathie ma impeach mundu uyu makiremwo ri tukirurungane ona ithuĩ tukimukore. Tafadhali sikiza wa Kenya, hii mambo ya utaki kusikiza wa Kenya, tumekwambia tutaki kitu Kenya, tutirenda kuigua horo rigi. Hii mambo ya bara tutaki, hii hatuwezi kubaliana nayo. Maugite atongoria mombokaga guthie kumatha urigiti kuraya na Kenya riria marwara, na uguo gutingituika Kenya niyo ina uhoti munene wa kurigita murimu wa Ebola. Laikipia ni ikoretwo na andu aingi muno na aingi makorwo mari atari uguo na atari acio mathi ku jesi icio cia thiku ni kindu kirahutania na ihenya muno. Murimu ucio no spread na ihenya muno. Uguo ungikorwo ati ni warehwo bururi-ini witu wa Kenya na tutire no hoti ucio wa kunyitira mirimu teyo. Makiuga giceceni giki kirakwo mbere ya Akenya moritio mawoni mao mugaru na watho. Quarantine iyo ekirehwo thirikari itu ndina tia uhuru tukoragwo naguo wa kindu gitagwo public participation. Gutiri handu twetirwo kurio mawoni maitu ta a Kenya na thirikari ino ya America yonderetekira kuya murigo ucio uri wao. Koguo gutiri handu ithuĩ tutaikaria bururi uyu wa Mount Kenya turehetwo hamwe ni thirikari itu tugeka public participation ya gwitikira andu acio moke magie na giikaro guku ona kiaheo ki. Ino ni ceceni ya Inooro TV Juja na nije tagwo Moses Ngige.